ndamenya ni ona andu matithia ni ndo anything takire okuheo riu eko senator akuheri akuheana ngai ciringi igana wa senator ucio ni muthini muno ukarigwa andu aya kai matamenyaga wira wa andu kihonia ni kiriko ni kihonia ni andu utariu mbeca iria tuhetwo tukerwo uria ciikite ukerwo haha hena tariu ebo ndaiguire irakwo kugura material cia bobo na kiri ni milioni 8 kugura bobo na ki na nie ni njui tondu ndanona umenire pu akigura itikinyagia 1 million no yo ngiri kwanyura ikipia uyu ngiarauga kugura bobo na mawaya macio milioni 8 hamuhe yugi na ni cigana ha craft kiri ha ona ndigikinya 800 kugo makaria milioni 7 ukarigwa atiriri ona ni ukuona boho haria kweja nyamu ici cienjaga uko nie ni njui kweja tondu mama neja ni kindu 1.8 kweja no kone girejo next ni milioni 22 million ukarigwa atiriri indiki guku cia matangi cia thimaita 10 kuri cia jenga ukona mbai ni mbeca irayu ukari you become helpless dikere wakirie na dire policy but you suffer silently in account a lot of internal conflict ekoyoria na tonduri ndore kare getio kirorere he wakiri yes kihonia nani gwatuika ate na wakiri ni nyo muratumirwo kuiya county ngara kugajiga ati devolution ni idea tutangepata gutigana na thini wa bururi wa Kenya ni ndwa result ciayo ati ni turona mwingi ni utethekete otogwa ngare gutira gatikana ka Lamu County ni kara promise that nige kuona his 30th or 50th birthday no ona tukiga kwa ogwa te devolution ni njega na no nginya ikire thini wa mutaratara uria ugutumate mu Kenya realize kana amenye full realization of devolution na tugwika ugu ni undu wa mbere ugu seneta wa matangia kuga go strengthen nyumba itu ya Senate ikora tubata kubeana oversight ire yagirire na new senators taruri muratira kwina report inyanya mwikite cia audit cia counties na report isira ira involve ma governors na ndore methini wa county issue na sinu mumoroka gutitia kura muthenya wa muthi na turamanyera ma manage the public resources itu no kugo turaigwa mwina responsibility thini wa article 35 ya right to information kwiraga mwingi bure pesa ciao ibuthiritwe ni ndona Senate ma publish itete report ciao cia committee yet it is public information ni ndona na ikorogo icio indikio ndikigwe nigetha mwingi munyage atiriri na mundu yoroka gutitia kura na ciuria irorio nitutigaye kwiro ko thini wa political rallies mugatubiaga documents ireronania uria pesa cia Kirinyaga county ibuthirite ni governor Ndathi uria pesa cia these other counties ibuthirite ni ma governor rame ko thini wao joke nkirikia njugi atiriri senators mwina wira ungi wa ku restore confidence thini wa public na murane restore confidence na ngumwira kwa kunika thani mwira mwingi wona kana gukunja tondu jigwa ima tunandidi kwa ima guru nigetha mu restore public confidence nigetha tutige kumona na maitho mara tumona gatwena gukunja taruthi ni impeachment ile mpara gioboro wacio ile o imwere yabitukire no gukora kugutina kindu kionekaga you have the burden ya we cleanse joke jugi atiriri ngirikia kaundu kare kangi mwina ko ni gucokereria bururi uyu witu ukiraga kamera gucokereria bururi uyu witu na mwethe andu aria mangivota ku restore confidence ya governance thini wa bururi na leo moigo tutimwira gati tondu tubenete thirikari yanyu tutimwira gati tondu tuti part of the government tutimwira gati nigetha rucio tugetha tuire kamwana gakoya kanimo gaka nigetha okire tumwire gatondu ni kwagire andu aria candid makumwira gore korathi na mbere na gukunja koigo mwatuigo tukiarie mukamenya gatwari twi Mikaya Waimura thank you atiriri senator ati no mutwikire wira umwe ngwicira turikire kina seneta wa matangi ona kirora kinya kwanyu kuria na ikurure mutikira akirire muingi magavana aya maiko mena ciuria andu aitu tondu kiama kianyu kironeka ta gitari na thina no horo ucio twatuika kwina mundu wina ciuria thini wa senate no kiama gitire na thina no kihitukie mundu ucio na arwire gite gya governor na o gitwiraga hauri kana kuria muceraga mafuri mana njari ni muri maseneta makomaga bara na makihuraga thingo ngudi
Wabere ndiritu ndiretekaniria na wakiri uhoro wa devolution na dress ya gutiri kindu kijitithanĩtie bũrũri ũyũ tutirenda kumenya kumenya wa kĩama kĩrĩkũ turenda kumenya umĩte kũ kana we devolution andũ othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩmetĩkanĩrĩtie atĩ nĩ kĩndũ kĩega no ngĩarĩria andũ girigiri ndĩmeraga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ng'arĩte mũno ũheo turungi ndĩritũ ũkũnyua no aturia maru ũkauga nĩ thengio ũtoĩ atĩ kwĩ handũ hekaria ũngĩrugĩrwo gatubia kega kũ enjoy ũhoro wa gũkorwo devolution nĩ kinyĩte harĩa yagĩrĩire twĩ kũraihu tondũ mbeca ici tutwarite thĩinĩ wa counties ciagĩrĩire gũkorwo itransformite maica ma andũ ũndũ maraiguĩka 1 trillion ũndũ maraiguĩka atĩ nĩ tũkũnyihia ũhoro wa gũkorwo na machopas tunyihie ũhoro wa motokethi kũraiha tunyihie ũhoro wa kwandĩka andũ atĩ tondũ ũramahe wĩra wa gũkũrutĩra campaign turute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na njĩra andũ nĩ njĩra andũ ngĩthoma na Biblia akorwo saa 3 twendithiri urute wĩra tarĩ Ngai ũrarutĩra tondũ ciana ici nĩ ithuĩ cirorete igũrũ bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ ũrorete igũrũ ũngĩkorwo nĩ waheo responsibility ũmĩrute na ngoro ĩmwe na andũ matige kũhenio maitho atĩ mauge rĩu nĩ twaiganĩra tondũ nĩ tũrakĩirwo KCD yet no mwakĩrwo nginya polytechnic ũgakoraga atĩ tũrahenio na tũndũ tũnini andũ nĩ marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ithuĩ tondũ tũrorete mwaka ũrĩa wĩragwo wa gũtitimũrana wahiti nĩguo ũyũ wa ithurano njuge ithuĩ na nĩ twĩrĩte nginya inspector general no nginya ũkorwo na security ya kũigana harĩa andũ mararũgama iteta ithuĩ atumia no nginya tũheo directly tũrona o mũthenya nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa political scene tondũ ũrekĩrwo kĩũndũ nĩgetha wĩtigĩre wehere kana wetigire uge ndũkwenda koguo rĩ andũ mahũre siasa na mahoe kura na thayũ na mamenye andũ arĩa matihagio mũno thĩinĩ wa violence na nĩ atumia na ciana na nĩo matigagwo na thĩna mũingĩ mũno ona rĩrĩa athuri ao maroragwo thĩinĩ wa haro na kũrĩa kũngĩ koguo tũhoe kura tũtakũrumana na tũtakũrũa wa gatatũ rĩ ũgĩtiriha kĩũria gĩa kĩrĩa ya gũcina jeci nĩho ndĩ hau nĩho ndĩrenda gũka baithe tondũ rĩrĩ ndĩreci ya culture ĩrĩa tũkoretwo nayo na yambĩrĩirio nĩ Moi ti hĩndĩ yambĩrĩria ũhoro wa briefcase na ciondo waingĩra handũ kauma na ka briefcase ti ũhoro wa mbia ici na nĩ ũndũ tũkũbatara kũrũa naguo mũno tondũ reke ngũtarĩrie ũgũkora atĩrĩrĩ atĩ waga kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrarũgama nake no araruta no kĩrĩa gĩtũmaga ona tũkorwo twĩ thĩna-inĩ ithuĩ tũrarũgama thaa ici na arĩa tũrenda gũcenjia siasa cia thaa ici nĩ atĩ andũ macithurwo rĩ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũgereire rĩ nĩ kũra moraga koguo rĩ ona andũ wananchi makauga atĩ kaba umĩrie na kĩrĩa omeretie thaa ici tondũ ũyũ nĩwe ndũkamuona koguo service delivery gakorwo na thĩna tondũ mũndũ ndarĩ kũrutĩra wĩra akwamba gũthiĩ gũcokia marima na gũthinga marima marĩa mũramũthingũrire hĩndĩ ĩyo arethaga gĩtĩ ingiuga atĩrĩ na njĩre mũingĩ no nginya marore atongoria mena integrity na no nginya marore rĩrĩ tikĩrĩ waheo ciringi 200 rĩ tagayania na mĩaka 5 ũnjire kũrĩa mang'otore maigana o mũthenya turore wĩra na turore delivery ya wĩra ũrĩa mũndũ agũtũmwo tutikahenio na mbeca na ndĩrauga ũguo kũrĩ andũ anini mũno tondũ nĩo marakuo na ihenya na magakuĩka raithi turirikane magana mau merĩ ndũngĩrĩa mĩaka 5 na tũcagũre atongoria kũringana na kĩrĩa maratwĩra magũtwĩkĩra na kĩrĩa marapromise gũkarehe na gũcenjia maica maitũ ndagĩka citũ nĩ cithirire Senator ũgĩtiriha thengio nĩ nguga maũndũ merĩ tu mana ihenya wa mbere he rũhonge rũmwe rwa thirikari rũrega kũruta riboti na ngorĩa kũririkana nĩ rũhonge rũrĩkũ no yarĩ riboti ya publicizĩtwo mũno makiuga atĩ gavana wa Nairobi angĩenda kũrũgama gĩtĩ acoke akahũthĩra nga milioni 800 kana kĩta kĩu ũguo makiuga makiuga gavana wako no mama categorizĩte yothe makiuga mbeca iria mũndũ ũguo nĩ kũhũthĩra ngĩũria kĩũria na makiuga atĩ senator angĩenda gũcoka gĩtĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcampaign agatarĩrwo gũcetotagĩrwo senator wa Kiambu gũthiĩ gũkorwo na milioni ta 40 ũguo kana 50 ndarorire riboti ĩyo ngĩũria mũndũ mwandĩki wa riboti ĩno na nĩ mũndũ wĩna information na access na nĩ mũndũ wa thirikari tondũ aruta riboti ĩno rĩ ũngĩtara mũcara wakwa wa 500 times miaka 4 na nuthu ĩrĩa ndakorwo ngĩsabu ona itingĩkinya mbeca iria aroiga atĩ njagwo nĩ kũhũthĩra nĩgetha thurwo ũkeyũria tondũ mũndũ ũcio nĩ iga ũguo rĩ era gavana wa Nairobi atĩ agwo nĩ kũhũthĩra hakuhĩ bilioni 1 amwĩra akaruta kũ amwĩra outright atĩ wĩbange na ũiyero tene tondũ mbeca iria ũkandwo gũthurwo nacio nĩcio ici tondũ wakĩmwĩra akaruta kũguo na ndũnamuonia ngwenda kuuga atĩ rĩngĩ tondũ ũcio ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kwaria wazi twĩ thirikari-inĩ na twĩ atongoria nĩ atĩ
kiuria kia reform ya mbeca cia campaign funding kiuria kiu no nginyagia gituike addressed kiwatho lawfully na angikorwo ta mbeca icio wonaga cikirutwo kuma kwi political parties zigatuka ciareho ici cigayanwo cia political parties ziagwo ni party ino na eno enge magane mbeca icio uko kwina watho uraiga ati angikorwo kiama giki ni mwanominate wa Matangi na ng'ania na mwina mbeca cia nyuira munengeragwo kuria cia political party funding mwako mukamenya ati senator wanyu mukamu sponsorship eno kaneno nigetha gutuike mbeca ciukaga official ni rigi cigeka ati rona magire gwika thini wa rura ya kuruta America tondu gutiri hindi mugire guko mwina watho uroka in between na mu expected moko maria honoku wa muthia ni ati goda kwira Wanjiku athikiririe kuri ari na andu aria kamera yakwa ni ri athegio ni ndiramirora ni tondu mbeca cia muingi cio gwatini munene muno ihinda-ini riri na gutikae mundu kugia na nganja na uhoro ucio kana eciria ati no ahenio na njira ingi mbeca cia muingi cio gwatini munene muno gatagati-ini ka riu na mweri wa kanana tondu mbeca icio cikurio riu na githeri ni afadhali cikuyo na ciyo ringi ni tondu andu aria manengeretwo tha ici kuramata mbeca icio aigi more than 80% matiri na bata na Wanjiku mundu akoragwo agitara ithabu riake ngatonya haria ndarire nigetha day even more na kira toguo ni gwika twi bururi ni kuhakikisha ati uria katiba itu raiga uria raiga ni ati mundu thedire nengeretwo ya muingi kana athie kuria gathie no nginyagia korio kio na tungiraga gukorwo twi strict no ndu ucio andu ni mekuya na culture ru twarikia kuhitukia devolution mwaka rita ria mbere ati iyo niyo njirere araithi muno gutonga na ndaiguire mundu ugikiuga ati ungirwa taru thini wa matura na kuria MCA wa gwaku na mundu uria mundu ratura ku arali mwendia wa buchere arathi arathurwo riu ungithie gwake niwe mwiki mansion kiria kinene muno ne ngari ithatu njeru na kiria tawe uria angikorwo we jirani ya mundu ucio na arendagia nyama hau buchere-ini arathura ratuka MCA na ika na bebe na riu niwe wiki nyumba kiria kinene kwe ngui ithatu iria njuru muno na kiria na gutitonya gotondu kwi rugiri rwa thitima oyara jirani yakwa ategithe ndugiga riu njira yaku ye ni wena riu koguo toguo ni kumenyerera muno uhoro wa devolution atucuge cia thank you no iguo horo ucio ati twerwo ati mbembe no ni anjitie guthanduranwo na mundu uri ohana gutigwo na mucakwe ni mundu gwitwo Wanjiku na nikio senate handu hau niguo ikorwo ikiaririria maundu macio na wira wayo ni munene na wira toguo tweiguira ati wira wa senate ni kuthuthuria na kurora ati mbeca iria ciagirwo ni guthie kuria ciagirwo ni guthie ni ciakinya ku twina andu makoretwo magitwaririria Saul Laban arauga atia Saul Laban arauga atiriri athuri na anake geirekai kwenye tondu cia mass action au neho gucia ni waroiga ati vau ni bo bara cianjiriire vau ni bo bara cianjiriire au vau ni bo bara cianjiriire siro mama koiga ati both Kibaki and Jubilee government have failed to implement the TJRC report na hau neho thina uri Star Martin koiga ati ni kuritune hard and painful but forgiveness is the way but people have to be wise always koiga ati ni harito no nginyagia twirutanirie oro yukiriria na Kamara Ndamba kauga Kamara Ndamba auga ati Njenga thengio ni kurehe wa Matangi na Wangari aya nio atongoria na tiateti na thengio wa Matangi ni kwira wakiri uhoro wa ma he ungihahora ati wakiri angikorwo gutiri undu ono mwe ungiona wegitwo ni Jubilee ni kuga nduri na maitho arauga ati thina wa bururi uyu ni ati thayo ukoragwo moko-ini ma atongoria aitu na magatongorio ni interest ciao o enyewe kwina mundu ugwitwo Kamau Liberator arauga ati njuriria wa Matangi ataririe Baranginyo wira wa senator na ngwiciria no ekogwo pio mwena senator Martha wa Matangi hau ni ndaregana nawe ati ciana niturihagira igeranio cukuru ya thirikari na kauga teleke twarie ma ati John D. Fletcher arauga ati oni marariha mbeca cia neko kuhiya na no twende kumenya neko na mama koga daktari Machira abunge ni maregire kuhe senator mbeca
nikio matikahotage kuruta wira MC Jomodi yakwiga center dire na thina muingi mageheo mweke na resources no marute wira no gukoma makoragwo makihinyiririo na kuri onge aige ona marandika kwena Kimani wa Kigotho. Thank you very much. Joe Waitheru twina Chirwa Mam, twina mundu gwitwo Kuria Mishomoro, twina Frank Dege Frank wa Dege na mpenda mbesha ona akeno aratu irorera ugawe edete sekeri muno kamara ndamba MCA Joe Modia na Gege Elijah Jumbo nege ya makoleto makiaraniria na idwe na njira cia Twitter na njira cia Facebook ona gututumira domereri nyinyi ya SMS na tuge ni thegio muno ni undu ule mukoretwo muikaranetie na idwe na tabarira-ini no ya kimuri rucio ni tugakorwo tukiariria maundu matiganite rucio ni tukoria ciuria na no wega arume na atumia magaitwirorera ni tukorania horo wigi thina wa mwana wa kahi guthiaga ati andu marwa au hena kawatho keho karatwika ati maiko mungigea mwana ndukwirwo gume gwaku kana wehere mucii no nukuro mwana ni 50% nyina na ithe mwana no nginya murere niki turanie kiuria atiriri thini wa gikuyu-ini guikaritwo atia no horo wa ndigano ni tukaria muno thini wa ndigano ucio ni mukana tetia atiriri heka udukari icio ni Senator wa Matangi kegi finance campaign financing ni tukwenda turore mawatho ma campaign financing wega na election act wega koguo niguo twaikorwo rucio tuma na Senator Martha Wangari twakwenda twera rumeo muhe atumia giteo na inyu atumia turerwo ati muratu mone rume ari ange mukarute atumia ari ange guo conokai muno dutai wiroria na atumia mutigo ndira mukirara muge tohotu gutuha ati mugeka kabene cie kwa muthenya mugacoka kurugira atumia athuri anyu na ciana irio utuko mwana Senator Martha Wangari mbona wakiri timoto kibona gitevo gitevo tukate mawakiri nio marare indo wakiri degwa jirutu mwana ndagitari Mashira Poros oigani oheaga Mrs Mashira Kanyamu ati ndari kindu todo ndari ndio mathumbura no watu Kenya ati bohoro ya nyuma kana milioni imwe no mwana account kabene ya milioni 22 Thegi muno ningi Senator wa Matangi no akira nikimuri ndo nikimuri na ndoi oiga ati ni mukari horo wa mwana wa Kahigu ati urareri horo wa mwana wa Kahigu nyeru wa Kenya atuika muthuri tondu he undu ndirina mwarererie thini wa kimuri na mukajita hindi yo tondu ungiririkana hindi ino andu aitu makua kuria mwena wa Mandera marehwo magika ku identify thini wa mochari ya Shirom watu ikire ati riu haria no si Mandera aria makuire haria na ibari watu ikire riu mwana nigetha menyekane ni wao no ekirwo DNA ya nyina no ya ithe tigano na todo tukayo horo wa DNA tukayo horo ucio marorire andu maigana ona iriago gakaroro akorotire we abothi ndagitari akaida atari matora kamarera gaciana cia riangi koguo tucemanie rucio tabarira-ini ya kimuri o toria toigwa ni twakorwo tukiariririo horo ucio wa gutuika atiriri ati thiini na muno thiini wa kundu gugwitwo Central ruriri rwa Gikuyu ni turate ciana na turate ciana na reti nene ugakora ati o mundu okira taru ni njitagwo Njenga wa Mbui ukaigwa he ungi witagwo Kimani wa Wanjiko ukaigwa he ungi no ndwaigwa atiriri ati kwe Njoroge wa Kimani kana kwengania wangania nikuo tugakorwo tukiariririo horo ucio muthenya topic njega muno njitagwo Michael Njenga na ni njitagwo Nderitwa Ihura Njamba ya wira tukoiga atiriri mwaka wa hiti ndohana goligi na ate kuria kaunti-ini negano njithi mukihenania ni public participation milioni 600 uthi ugeke public participation ona acio na kamuno asante sana mutithie wega mungirore magukumia na ngai amurathi Apollo